Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna MCA wa kũrĩa Kinyona kũrĩa mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Liz Muthoni wa Mbũgua. Na rĩu reke tũtigane na icio cia ũteti tũthiĩ thibitarĩ-inĩ, tondũ mũthenya wa Aramithi tũthiaga thibitarĩ-inĩ. Mũthenya twarie ũhoro na tũcoke ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa thĩna wa nda. Ningĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa nda, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ Njoroge nĩ mũrehete marĩgĩtarĩ maingĩ mũno mũkaria maũndũ ma nda, no niĩ nda yakwa ndĩrĩ yatiga kũimba, nda yakwa ndĩrĩ yatiga gũtura, nda yakwa ndiramenya nĩkĩ ĩkirĩte ũguo ki, ndirĩire ndinyuire, ndĩraigua nda ĩimbĩte ki. Korwo na kĩũria kana woni maũndũ macio ndakũgwetera megiĩ ũguo, ndũmĩra kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS nĩ 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna Ngecũ wa Mbũi. Ngecũ wa Mbũi nĩ mũrigitani na tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa mathĩna na mĩrimũ ya nda. Kenya mbere mũnyite ũgeni, tũtiĩrĩgaine kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Ngecũ wa Mbũi? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ ũkuo? Good to see you. Good to see you too. Karibu sana na ngakena mũno ngĩkwamũkĩra rĩngĩ nĩgetha tũgathiĩ na mbere na gũthomithia andũ makĩria maũndũ ma megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya nda, tondũ anga nĩ yongererekeire na njĩra nene mũno. Andũ aingĩ maratinda na gataka karĩa wanjirie getagwo esoma eso eso. Nĩ kũrĩ Esomax, nĩ ĩ kũrĩ tũu Omes. Atĩ atindaga nako mũhuko, ndarĩ ndangĩhota gũikara na thayũ na ndarĩ kĩndũ rĩngĩ arĩire atĩ kana ona ti kĩndũ atĩ arĩte kana arathire handũ hena iruga, no nda no ĩratura. Mathĩna ma nda nĩ maingĩ mũno, no kĩndũ kĩrĩa twagwo nĩ kũmenya, Njoroge witũ, nĩ atĩ nda citũ cihuana ũrĩa na ithuĩ twĩciragia na ũrĩa tũrĩaga. Na mathĩna ma nda maitũ magathira hĩndĩ ĩrĩa tũgatiga kũrĩa na rũrĩmĩ, tũrĩage na hakiri. Nyita hau wega. Tũrĩe na Tũtige nda na kũrĩa na hakiri. rũrĩmĩ. Ĩ. Taste, twerie taste thĩinĩ wa diet. Tũtige kuga tũrarĩa irio nĩ ũndũ wa mũcamo wacio. Mũcamo kana craving. Tũtũmĩre hakiri tũkĩrĩa, twakorwo tũcotete maũndũ maitũ na more than 50% ma thĩna wa nda. Na no akĩona ũikarĩte ona no wĩ fit, maũndũ maku nĩ ona ona ũratũmĩra hakiri ũkĩrĩa. Nĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, nĩ ma mũndũ angĩhenio nĩ rũrĩmĩ kĩndũ gĩothe tondũ kĩna cama ũkarĩa. Ta rĩu nyonaga mũndũ ararĩa irio njega mũno, no no nginya aciĩkĩre ma, Maũndũ. ma spice Tũmadoido kana tũingĩ mũno. matomato makĩ ũguo atĩ no nginya wĩkĩre. Ya. Ĩ. Ũrĩa tũrarĩa rĩ, nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici. Na thaa ici mene kũraura rĩu, kuma rĩu kumania na haha mathĩna ma nda nĩ moka. Rĩu ũrĩkoraga andũ aingĩ marĩ thibitarĩ nĩ kũharwo, gũturwo nĩ nda, kũira ngoro, kũrĩo nĩ mũtwe, gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno marahutia oronda. So ĩyo nĩ topic njega mũno. Na wambe nyite mwĩrori witũ ũgeni, ndĩmwe njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngecwa wa Mbũi kuma kliniki cia Better Health kũndũ gwĩtagwo Kayole Masimba. Kũu nĩguo tũtungatagĩra andũ aitũ na maũndũ mothe magĩthiĩte wega. So kĩũria kĩu woria rĩ, atĩ mathĩna ma nda rĩ, mũndũ aramenya nakĩ ena nda? Ndakwĩrire mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ena nda yake. Wagĩrĩirwo nĩ gũikara na nda ũtakũmĩciria, ũkaigua tu wahũta kana hĩndĩ ĩrĩa wahũna. Maya maũndũ mangĩ magũkoragwo atĩ nĩ ũraigua nĩ ũrathebea, nĩ ũrahũhita, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmaigua. Na tondũ nĩ nyonete na nĩ wega mũno he Inooro, niĩ ngũtũra njokereirie Inooro ngatho mũno, tondũ na ngai twarĩ kũndũ kwarĩ na nduma nene mũndũ gwĩtwo Njoroge witũ. Tondũ rĩrĩ, thaa ici ũngĩrora ona ũngĩthiĩ na barabara, tondũ ndahema na andũ manjĩra, "Hey, ndagĩtarĩ, ta rũgama hanini, he kaũndũ ndĩrakuona ta Inooro-inĩ, he kaũndũ ngwendaga gũkũria." Kaũndũ kau arenda gũkũria rĩ, nĩ aiguire maũndũ make magĩtarĩrio na ruga ĩrĩa aranyita ũguo. Hau nyambe njokerie Inooro ngatho na njĩra nene, tondũ wa kũhe andũ kanya kau ga ku understand atĩ maũndũ mao ndĩramaria haha, cũcũ wĩ gĩcagi ũrĩa aiguaga araigua ũgĩtarĩrio na rũthiomi rũrĩa aiguaga. So nĩ ahota kũ relate thĩna wake na ũrĩa angĩona ndagĩtarĩ, tondũ andũ amwe, "Ah, niĩ no gũthebea thebea ndarĩa, niĩ no kũrũngũrĩrwo no ngũragĩrwo ndarĩa." Andũ nĩguo matũire maugaga, "Niĩ ndagĩtarĩ, ah, niĩ no gũcũrwo nĩ kani, niĩ ndirĩ thĩna wa mwĩrĩ, no nĩ njũnagwo nĩ ini." Thikũ ici nĩ mahota gũtaũkwo, makamenya atĩ gũcũnwo nĩ ini kũu ũracũnwo rĩ, nĩ it's a medical condition ĩtagwo epigastric pain, nĩ thĩna medical ũngĩthiĩ thibitarĩ ũthondekwo. So information nĩ njega mũno. Thaa ici maũndũ marĩa ndĩrona ĩgĩtrend mũno, kana maũndũ marĩa ndĩrona trend yambatĩrĩte mũno, ciũria iria maroria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrarĩa irio citirarũgama nda nĩ gũtahĩka. Ndagĩtarĩ, niĩ ngĩrĩa thaa ici thutha wa ndagĩka 2 3 ndĩrathiĩ kũharwo. Ndagĩtarĩ, niĩ ndarĩ na H pylori, no nĩ ngoretwo ndigitĩtwo na ndĩrona nĩ thiru na ndĩroneka thĩna, no thaa ici nĩ ndĩrona no ndĩrarĩo nĩ nda, no ndĩrahũhita, no ndĩraigua gas ĩrĩ o nyingĩ." So maũndũ ma gũkorwo atĩ nĩ ũnyuĩte kiti nyingĩ, na ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ atĩ H pylori nĩ mũthemba wa bacteria, ũguo tiyo ĩturaga pain ĩrĩa tũiguaga kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wathimwo thibitarĩ werwo wĩna H pylori rĩ, ĩyo ti H pylori ĩgũturaga, nĩ ũrĩa ĩkĩte thĩinĩ wa nda yaku nĩho hararehe ndariri. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa H pylori yarigitwo yathira, pain ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthira, tondũ rĩrĩ, inflammation kana gũcũnũka kũrĩa H pylori ĩgũcũnũrĩte nda yaku rĩ, kana kũrĩa ĩgũcinĩte rĩ, kana kũrĩa ĩgũtũmĩte kũgiĩke rĩ, gũtinahona. No H pylori wamĩeheria, ũguo ti kuga atĩ tondũ wanyua kit ya H pylori wagwo nĩ wathimwo ĩtuĩke negative na nda yaku ĩhone. Aca, wagwo nĩ kũrũmĩrĩria kũrigitwo kũgiĩka kũu nda yaku ĩgiĩkĩte. Na hau nĩ ndĩramenya ndacokeria andũ aingĩ kĩũria, tondũ mũno manjĩra, "Ndagĩtarĩ, nĩ thondeketwo H pylori kit, nĩ nyuĩte ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, na ndĩrathimirwo ndĩrerwo ndirĩ na H pylori, ĩ negative." No ndagĩtarĩ kaĩ thĩna wakwa wa nda ndũrathira ĩ. No menye mathĩna ma nda mathiaga gradually, matirũgamaga handũ hamwe. Mũndũ ambagĩrĩria na kũira ngoro, waikaranga ũgathimwo H pylori, ũkanyua kit, ũgathiĩ rĩngĩ ũgacokera kit ĩrĩa rĩngĩ na maita matatũ kana mana. No kĩrĩa gũcũnũka kũu kana ũrĩa H pylori ĩkaga rĩ, nĩyo twĩtaga gastritis. Na nĩwe gathereria andũ aitũ haha, werwo nĩ ndagĩtarĩ wĩna gastritis rĩ, ti kuga wĩna gas. Icio nĩ ciugo igĩrĩ citiganĩte na njĩra nene mũno. Gastritis rĩ, nda na, na kĩũtaaramu nĩ gastro kana gĩtathira gĩtagwo gastro. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa gĩacũnũka rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa kĩagiĩka rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa kĩaimba rĩ, tugaga nĩ kĩagĩa inflammation kana nĩ gĩacũnũka, ĩgetwo gastritis. So gastritis ti kũimba nda, gastritis ti kũigua wĩihũrĩte nda, aca. Gastritis nĩ kũgiĩka gĩtathira. Ũguo andũ maugaga atĩ ndagĩtarĩ njigua nda yakwa ndĩna gasi nyingĩ rĩ, ũcio nĩ ũhoro wa indigestion kana ũrĩa ũrĩaga nda yaku ĩkaremwo nĩ gũkiria kĩrĩa warĩa na njĩra njega. From there ũrĩa ĩkaga ĩkiriĩtaga acid na gas at the same time. Atĩ niĩ ndagĩtarĩ ingĩrĩa mboco thaa ici, ingĩrĩa ndengũ, ingĩrĩa ngano, ingĩrĩa cabaci, nda yakwa ĩkiraga na thutha wa ndagĩka 10 rĩ, ngaigua nĩ yaihũra na yahũra tarĩ mũbira. Nĩkĩ yeka? Nĩ kwaga gũthĩa indo icio na ihenya, kĩndũ ta gluten intolerance kana celiac disease. Nĩ mũrimũ wĩtagwo nĩ kuga atĩ nda yaku ndĩrahota gũclear protein ĩkoragwo thĩinĩ wa ngano na njĩra njega, so ĩgatũma ĩikare nda-inĩ yaku kahinda kanene, ĩgathondeka gas na ĩgathondeka acid. Kumania na hau ĩkanjĩrĩria gũ ferment kana kũgagata, ĩkũruta gas na ĩrute acid. Acid ĩgũcine haha. Ũrĩa mũndũ augaga, ndagĩtarĩ nĩ njiguaga nda yakwa ma nĩ kũhĩa haha kũrũngũrĩrwo, ũcio ũngĩ akauga niĩ no kũhũhita, no ndaimba nda rĩ, njiguaga thĩna ũcio wagera mwena ũyũ wakwa wa left, na ũmenye gĩtathira kĩ mwena ũyũ wa left, hau nĩho nderi. So ĩthiaga ĩkanyita mbaru, okorwo mũtumia akũra nginya nyondo ĩyo nĩ ĩratura, ĩgathiĩ nginya ciande-inĩ, ĩgathiĩ nginya gĩciri-inĩ, nginya ciande na mĩnoga mĩingĩ mũno, na angĩ nĩ marĩagwo nĩ mũtwe. Ũngĩrora andũ arĩa mararia ũhoro wa kũrĩo nĩ mũtwe kaingĩ, atĩ ndagĩtarĩ hena irio ndĩaga ĩ, ngaigua ndĩ mũnogu, ũkaigua mũndũ arĩa irio akanoga na akaigua nĩ ararĩo nĩ mũtwe. Ũrarĩo nĩ mũtwe tondũ wake gas nĩ yaingĩha, ĩgagera thĩinĩ wa spinal cord yaku, ĩgathiĩ thĩinĩ wa mũgongo waku, ũkaigua mũgongo nĩ ũratura na mũtwe nĩ ũratura at the same time. So ici macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩrona magĩcenjia mũno. Then ona ndariri cia mathĩna ma nda nĩ cicenjetie. Ti ta tene ũrĩa ũrakoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena ulcers kana ena gastritis kana ena H pylori kana ena kĩrũngũrĩra rĩ, maũndũ macio mothe maratuĩkaga localized thĩinĩ wa nda. Thaa ici nĩ ũrakora nĩ mara affect ciĩga ingĩ citarĩ nda, ta kĩĩga kĩmwe gĩtagwo gĩthũri, kĩu kĩngĩ mũmero, kĩu kĩngĩ rabate kana diaphragm, ũcio ũngĩ nĩ mbaru, oko kĩu kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo shoulder blade kana na gĩciri-inĩ, kĩu kĩngĩ nĩ mũgongo, ngingo, ciande. Ũkarigwo atĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ mũtwe rĩ, wanjĩra mũtwe na nda ciroka, andũ mati understand. Ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, warĩo nĩ mũtwe tondũ wĩna gasi nyingĩ thĩinĩ wa nda, waturwo nĩ mũgongo. Kwĩ atumia matũraga mathiaga gwĩta ciana ciũke cimakinyange ciande, ĩ tondũ aiguaga kaũndũ ga kwenda kwĩnogora na hau mũgongo-inĩ, agatũraga nginya agandaga guoko. Wathiĩ ũkerwo ĩhĩ, onekire wĩna chronic gastritis, nĩ ĩratũma ũturwo nĩ mũgongo na ĩgatũma nginya ũgande. So nĩ wega andũ ma understand atĩ mĩrĩ itũ nĩ ĩracenjia na indo iria tũrarĩa nĩ cirathiĩ cicenjetie. Ũguo andũ nĩ magũ present na mathĩna ma nda na njĩra ĩtiganĩte, tiga ĩrĩa ya ũndũire tũĩ. Haya, reke njĩke atĩrĩ, ndagĩtarĩ, njĩtĩkĩrie ũmũthĩ njokie ciũria nyingĩ cia mwĩroreri, tondũ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cianjĩtie gũka na ciũria ũrandũmĩra kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 2248. Na ngwambĩrĩria na kĩa mũndũ Njoroge, ũria ndagĩtarĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ nda ya thĩ na then inazunguka mpaka the back na kwenda choo kubwa, nasikia uchungu kabisa. Okay, kĩũria kĩu arĩa ũria ũhoro wa rĩrĩ gũturwo nĩ nda ya kĩanda, na mũno mũno andũ aingĩ nĩmagũkwĩra njagĩria mwena wa right haha ũguo. Ũngĩigua nda yaku ĩrarĩra kuma haha ĩkambata ũguo, thĩna ũcio ũgathiĩ mũgongo, ũgoka nginya haha mũgongo mahĩndĩ-inĩ, na ũgakorwo harĩa kĩanda ũgĩthiĩ kĩoro ũkaigua nĩ ũraigua ruo. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua ruo na wathiĩ kĩoro ũkaigua thĩ ũcio nĩ wahorera, no hĩndĩ ũhĩkĩtwo nĩ kahinda nĩ ũraigua wĩna ruo rũingĩ mũno, wakiria kana wathiĩ kĩoro ũgakora thĩ ũcio nĩ wathira. Nĩ karĩ gathĩna twĩtaga IBS, irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome nĩ ĩkoragwo ĩ mĩthemba ĩrĩ. Ũguo no ĩkorwo nĩ ulcerative colitis kana gũcũnũka kana kũroruha thĩinĩ wa mũtura. Mũtura ũkoragwo andũ makĩ understand ũrĩa colon ĩikarĩte kuma haha nĩ kanyamũ getagwo appendix on your left haha, on your right haha kĩanda, yambatĩte ũguo, ĩgaikũrũka ũguo, ĩgoka ũguo, ĩgathiĩ yakinya haha ũguo, ĩgathiĩ thĩinĩ wa rectum, njĩra-inĩ ya kĩoro. So nĩ ũrĩiguaga pain ĩracenjia, no ĩkorwo ĩ haha, rũciũ mĩigua haha, na mũthenya ũcio ũngĩ mĩigue ta haha ũguo. No wathiĩ kĩoro, ũkaigua ta mũndũ wahona. So no ũkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo irritable bowel syndrome. Ĩĩ, he mũndũ ũranjĩra rĩmwe nĩ tũrĩmwĩtĩra ndagĩtarĩ wa ENT, nĩ tũretĩte ndagĩtarĩ wa matũ, o ndagĩtarĩ wa matũ etagwo audiologist, nĩ tũragwĩtĩire kahinda gatarĩ kũraya, mũndũ ũgwĩtwo Mr White, no tũgũkĩmwĩta rĩngĩ. Nĩ njeraga watũma kĩũria ndona kĩ ndagĩtarĩ tũgĩgwĩtĩra mũtaaramu wa kĩndũ kĩna, nĩ ndanyita ũrĩa ũroria. Ũria ndagĩtarĩ Njoroge, mi naitwa Martha, uliza doc, nikienda haja kubwa mimi huhisi uchungu sana. Njĩra-inĩ ya kĩoro ĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo rectum. Rectum nĩyo part ya mũico ya gut kana ya GI. Hau nĩ harĩa mũico, hau nĩho kuma kanua, kanua nĩko ka mbere, nayo rectum harĩa njĩra-inĩ ya kĩoro. Kĩnene. Kĩoro kĩnene, hau nĩho ha mũico mũno. Andũ nĩ magĩaga tũnyamũ twĩtagwo hemorrhoids kana tũwĩimbo kana tũmĩkiha tũimbaga njĩra-inĩ ya kĩoro, twĩtagwo hemorrhoids kana piles. Tũmĩkiha tũu nĩ tũkũimba na tũimbaga mũno harĩa mũndũ ũmagĩrwo nĩ kĩoro. Ndirikana wona mũndũ akiuga ndagĩtarĩ niĩ ngĩthiĩ kĩoro niĩ ona nĩ njugaga mbu, niĩ ona nĩ thiaga kĩoro na igua nĩ hĩkĩtwo no gĩtirauma, ũkaigua ta hena obstruction tondũ tũhemorrhoid nĩ tũkoragwo na hau thĩiniĩ, hena tũngĩ kũigua tũimbĩte na gũkũ nja. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo anal fissures. Anal fissures rĩ nĩ tũ tears kana tũmĩatũka kana tũ cracks tũgĩaga njĩra-inĩ yaku ya kĩoro tondũ wa gũkorwo nĩ ũromirwo nĩ kĩoro, wa muscles icio cigatuĩka stretched mũno, ũguo cikagĩa na tũ tears kana tũmĩatũka njĩra-inĩ yaku ya kĩoro. Wakorwo ona wehura na tissue ũkona ĩna thakame, wathiĩ na njĩra ũkaigua nĩ ũrararaka, wĩikarangĩte ũkaigua ta hena tũnyamũ tũrorũra njĩra-inĩ yaku, ũkaigua ta tũnyamũ tũrathiĩ na gũkũ ũguo. Icio nyamũ ciĩtagwo anal fissures, na macio nĩ maũndũ makĩrigitagwo. Thikũ ici tene ndakoraga hemorrhoids tene no nginya cingĩarutirwo. Thikũ ici hemorrhoids nĩ wanyuĩra ndawa na treatment ĩyo ĩgathira wega. Na andũ aitũ ndĩmeragia ũhoro wa kĩoro kĩna thakame. Wona hĩndĩ ĩyo mũndũ atĩa mũndũ nĩ agĩaga kaingĩ kĩoro kĩna thakame, ũmenye thakame yuma handũ open, handũ hahingũku kana handũ hatarũkĩte. Hangĩthiĩ na mbere na nĩ njĩra-inĩ yake okorwo kwĩna bacteria nyingĩ na kwĩna gĩko kĩingĩ, thĩna ũcio ũthiaga ũka develop. Nĩkĩo wona mathĩna ma colon cancer maingĩhĩte na njĩra ĩyo, tondũ wakoragwo nĩ waruta thakame ndũrathiĩ kuona ndagĩtarĩ, nĩ waruta kĩoro kĩna kĩmira, nĩ waruta kĩoro kĩhuana ta kĩna maguta, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ warigitwo na njĩra njega. Atirĩrĩ ndagĩtarĩ, mũndũ angĩkorwo akĩharwo arĩe mũgate, kĩoro nĩ kĩũmaga? Nĩ kĩniaraga. No rĩu ĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya ũraharwo nĩkĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo weka ũguo ĩ, thĩinĩ wa kĩoro kĩnene ĩ, kana thĩinĩ wa mũtura ĩ, kũu nĩkuo kĩniaragĩra. No rĩu ũmenye mara maya manini metagwo duodenum ĩ, nĩkuo kĩndũ gĩtagwo absorption ya kĩrĩa twarĩa ĩtĩkaga place. Digestion ĩkoragwo na maũndũ matatũ. Ĩkoragwo na ũhoro wa kũ liquefy kana gũtwekũra kĩrĩa warĩa thĩinĩ wa gĩtathira nĩgetha gĩakinya mara-inĩ manini absorption it take place. Ya gatatũ nĩ ũhoro wa excretion kana ũrĩa kĩrĩcoka kiume. Maũndũ macio matatũ nĩ mathiaga thĩinĩ wa digestion. So hĩndĩ ĩrĩa warĩa kĩndũ waigua kũharwo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩu warĩa nĩ kĩndũ contaminated. Ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa malabsorption. Malabsorption hau nĩ rĩngĩ mena mathĩna maingĩ kwa ndagĩtarĩ niĩ ingĩrĩa kĩndũ nĩ haragwo. Ndagĩtarĩ nĩ kĩngĩ kĩratũma kana gaka gakwa kahinyĩrĩrĩkaga ĩ, no nĩ karĩaga, no kaingĩ gaikaraga gagĩthiaga kĩoro. Kwĩ andũ mathiaga kĩoro maita ta matano mũthenya. Ũcio naguo no thĩna wa malabsorption, atĩ ndagĩtarĩ nĩ athiaga kĩoro ndagĩka 8 ngathiĩ kĩoro, ithaa rĩngĩ rĩmwe ngathiĩ kĩoro. Maũndũ ma malabsorption nĩ maingĩ mũno, atĩ ũrarĩa kĩndũ irio icio citiragũteithia, cirathiĩ cithiĩte mwena-inĩ wa kĩoro. Ũguo mũgate nĩ ũgũteithia gwa kahinda kau, no nĩ wega wone ndagĩtarĩ twambe tu identify atĩrĩrĩ ũraharwo nĩkĩ, rĩngĩ nĩ infection ũgĩire kũu ũguo ĩ, kana rĩngĩ nĩ mathĩna macio ma malabsorption. Haya, Njoroge ũria ndagĩtarĩ, thengiũ mũno nĩ wacokia kĩndũ kĩu wega, nĩ gĩkĩ ndĩrathoma. Njoroge ũria ndagĩtarĩ, ingĩnyua njohi bia bia ĩ, nĩ njugaga huanga na kulanga vizuri. Asubuhi nahara sana. Na alafu naenda choo mara kama 4 ama 5 in a span of 3 hours. Please advise. Then niko na hemorrhoids, nilipaka sawa na nikakunywa na hajaiisha, nifanyeje? Haya, ũhoro Oh, wa nilipaka dawa, I think nilipaka dawa. Nĩ atige gũ-specify nĩ njohi, nĩ arie ũhoro wa rĩrĩ, angĩrĩa hena indo arĩaga, ti ciothe, mũno mũno indo cina cereals, indo cina gluten. Tondũ mũndũ endera njohi nĩ nĩguo tũindo tũkaga tũkendio nĩguo mũndũ atindaga akĩrũmarũma. Nĩguo kũrũmarũmaga, na bado ona njohi nyingĩ nĩ cirĩ berries. Ũguo nĩ ũkora nĩ watũmĩra cereals ona ũtakũmenya nĩ ũrĩire. So indo icio wacitũmĩra rĩ, nĩ ũkuona mũndũ nĩakwĩra, nĩ ndagĩtarĩ ingĩrĩa kĩndũ kĩna, nĩ thiaga kĩoro maita maingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũhoro wa malabsorption. Ũcio ũngĩ nĩakwĩra nĩ hũtaga mũno, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa ũranyua njohi ũkorwo nĩ ũrahũta. Na andũ aitũ nĩwona, ndiũĩ kana nĩwona anake gũkũ arĩa manyua tũnuthu. Andũ acio manyua tũnyamũ tũu matihotaga kũrĩa thutha-inĩ ũcio, tondũ nĩ magĩire mathĩna mangĩ nginya ma digestion. Irio ciao citithĩĩkaga na njĩra njega. Ũguo nĩ atĩkaga long angĩgabatara kũrĩa kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo twĩraga ona andũ aingĩ, onokorwo nĩ ũkũnyua nyamũ ici, nyua kĩndũ kĩragwĩtia kĩndũ gĩa kũrĩa. Tondũ ũngĩona ũranyua njohi ya mũratina, ũkũigua, ai, ndingĩnyua ngirathi ya kerĩ itakĩte atĩa, itendete kũrĩa. No ingĩnyua kanuthu karĩa tũnyuaga nako mahuti-inĩ, niĩ ndiendaga kũrũma kĩndũ, nyendaga kwamba kũnyua. So mathĩna ma digestion nĩ maroneka hau na mũndũ ũcio. O ũcio ũngĩ ari ũhoro wa gũtũmĩra ndawa ya kĩrĩa ya hemorrhoids njĩra-inĩ ya kĩoro. Atĩ kũhaka. Kũhaka. Hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra, nĩ kũrĩ ndawa nyingĩ mũno cia kũrigita ũhoro wa piles kana hemorrhoids. No twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũ-identify atĩrĩrĩ, nĩ ũteithagia digestion yaku, tondũ ũmenye thĩna wa hemorrhoids ũriumĩra, digestion yagĩa thĩna, wagĩa constipation, wakinya handũ wagĩa kĩndũ gĩtagwo facial impactions, kana kĩoro nĩ kĩrarega kuma. Kũma, gĩkomĩra na thĩinĩ. Gĩkomĩra thĩinĩ, gĩkang'athia. Ũguo nĩ ũrathiĩ ũgakĩhera. Ona ũngĩthondekwo hemorrhoids na cithire, Na kĩoro gĩaku no kĩroma, kũu nĩ kuga atĩa thĩna ũcio no ũrĩcokagĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ hapenaga nĩ kĩndũ gĩtagwo rectal prolapse. Rectal prolapse tendaigua makĩmĩta mũnjũri. Kĩndũ gĩkaima na thutha. Rectum kana mũkwa, njiguaga andũ makiuga mũkwa. Mũkwa nĩ ũrauma tondũ kĩoro nĩ kĩrauma gĩkagĩa impaction ya kana kĩoro gĩkahata gĩkauma na rectum na nja. Andũ acio mũkĩoya hau around that an opening nĩ kũgiĩka ĩkoragwo ĩgiĩkĩte ũguo, andũ acio nĩ maiguaga ruo rũu mũno na kwĩ andũ me thĩna mũno na kĩoro na nĩkĩo ũndũ ũrangwĩra Njoroge, angĩkorwo nĩ ũthiaga kĩoro ma ũgathiĩ kĩoro kĩega tu gĩtarĩ na thĩna, noguo nĩ gũcokagia ngatho. Kwĩ andũ mathiaga koro gaceke, kũu nĩ kuga muscle ciake kana kwĩna kĩndũ gĩtagwo stricture thĩinĩ wa njĩra-inĩ yake ya kĩoro, atĩ nĩ ĩrakundera. Gũkundera kũu ũmenye no gathĩna. Kwĩna andũ mathiaga gĩkarega kuma, kwĩ andũ mathiaga gĩkauma na ruo rũingĩ mũno, kwĩ andũ mathiaga no gũtũra kũharwo. So ũngĩthiĩ kĩoro kĩega noguo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Haya, nĩ mũndũ arĩa nĩ agĩrĩire gũturwo nĩ nda warĩkia kũrĩa? Kũringanaga kana wĩna thĩna. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gastritis ĩno ĩtagwo peptic thĩinĩ wa nda thĩinĩ, ũrĩaga ũkaigua ruo. Nake mũndũ wĩna thĩna wa duodenal aiguaga ahũta akaigua ruo. Reke njokere rĩngĩ, andũ arĩa makoragwo na okay, hena mathĩna merĩ makoragwo thĩinĩ wa nda. Hena gastritis kana thĩna, okay, kana ulcers ya thĩinĩ wa gĩtathira, na kwĩna ulcers ĩngĩ ya thĩinĩ wa mara marĩa manini. Wagĩa ulcers ya mara manini rĩ, wahũta rĩ, ũiguaga ruo tondũ wa kĩ? Irio nĩ ciathama thĩinĩ wa gĩtathira na nĩ cituĩkĩte gĩcũrũcũrũ kĩrĩa na cithondeketwo gĩcũrũ kĩu nĩ tondũ wa enzyme cithĩaga irio citagwo acid. Yakinya thĩinĩ wa duodenum ĩkararaka mũno, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga, "Ndagĩtarĩ, thaa 9 cia ũtukũ niĩ ma njiguaga nda yakwa ĩgĩtura, ona menyaga njũkĩragio niĩ nĩ nda nĩ gũndura, na hĩndĩ ĩyo njiguaga hũtĩte tondũ wa kĩ? Irio nĩ ciauma thĩinĩ wa nda thĩinĩ, ciathiĩ thĩinĩ wa mara manini, digestion kana ũhoro wa ũhoro wa absorption ũgĩthiĩ na mbere. So ũcio mũndũ nĩagũkwĩra, "Ndaigua ruo ndahũta." Ũcio ũngĩ nake arĩa aiguaga ruo tondũ irio nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa nda yaku, ũguo nĩ ũkũigua ruo. Ũcio nake nĩ mũndũ wĩna ulcers iria ci thĩinĩ wa gĩtathira, ĩrĩa tũciĩtaga gastric ulcers iria ci thĩinĩ wa nda. No ti andũ aingĩ makoragwo na ulcers, na haha nĩ ngwenda gũkocoa andũ mũno. Andũ aingĩ aingĩ muga, "Ah, nĩ njonagwo nini tondũ wa ulcers iria ciakwa nĩ ndagĩtarĩ ingĩ ĩrĩa njigua ulcers." Ti andũ aingĩ marĩ. Andũ aingĩ thĩna ũrĩa makoragwo naguo nĩ ũhoro wa gastritis kana gũcũnũka na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo indigestion, kana gũkorwo irio ciake citirathĩĩka wega cigatũma arute acid nyingĩ. Tondũ ulcers ĩkoragwo arĩ ta kĩ ũngĩtua kũmĩtarĩria mũndũ kĩndũ arona? Ulcers rĩ, mũndũ okay, kendarĩ na haha. Nda yaku ĩ ĩkoragwo na layers ithatũ. Ya mbere nĩ ĩno, ũngĩruta ngothi ĩno wega rĩ, noguo nĩ kuma thakame, ũkora muscle cia white, ũgũkora Kĩnyamũ kĩa white. Kĩndũ kĩa white. Ũngĩruta kĩu kĩa white nĩguo ũkora thakame, noguo naguo nda ĩhuana. Ĩno ya mbere ĩtagwo mucosa membrane, ĩkoragwo ĩ kĩmira ũguo. Wamĩruta tugaga nĩ wagĩa gastritis kana nĩ wacũnũka. Waruta ya kerĩ rĩ, nĩguo ũgĩaga kĩronda. Na nĩkĩo ulcer. Nĩkĩo ulcer. Ũguo gastritis nĩ gũcũnũka kana kũroruha, nayo ulcers nĩ kũgĩa kĩronda, it's an open Na nĩ wound. kĩndũ kĩ ruo mũno kĩu, ulcers ĩ ruo mũno. Ndikana no imagine kĩronda gĩ handũ hena acid. Kĩndũ andũ aingĩ maiguaga thĩna wa ulcers, mũndũ aũmenyaga na kĩndũ kĩmwe, kũruta kĩoro kĩna thakame kana kĩoro kĩirũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũigua ruo rũru mũno nda, gũtahĩka thakame, kũrĩa kĩndũ gĩothe gĩtirarũgama nda, nĩ kũigua gũtahĩka, kũrĩagwo nĩ mũtwe na gũturwo nĩ mũgongo gatagatĩ. Nĩwona haha gatagatĩ ka mũgongo, ũkaigua mũgongo waku ũratura, ũkaigua nginya tarĩ hongoro ĩrahũrĩra ũguo. Ulcers nĩ ũkũhota na ndũngĩhota gũikara na ulcers atĩ mũciĩ nĩ kĩndũ kĩna pain, atĩ ndũngĩhota kũmĩrĩria gũikara na ulcers thĩinĩ wa mũciĩ. Koguo ĩrĩa twaiguaga mũndũ akaigua nginya akenda kũnyua tũmaĩ, ĩyo nĩ gastritis? Hĩndĩ aigua, okay, nĩ kũringana Nginya ũkaigua kũnyua karia. Kana nĩ acid reflux. Acid reflux rĩ, nĩ kũrũngũrĩrwo kana kũhĩaga. Na ũmenye ti mũndũ wothe ũkuona maũndũ macio mothe me hamwe. Kwĩ mũndũ ũgũkorwo nĩ imbaga nda na ndarũngũragĩrwo, kwĩ mũndũ ũkũimba nda nĩ arĩagwo nĩ mũtwe, kwĩ mũndũ ũkũrũngũrĩrwo peke yake, atĩ niĩ ndagĩtarĩ njiguaga haha na haha. Nĩ ngwenda kũhingũrĩra andũ ndĩmatarĩrie ũhoro wa kũrũngũrĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ moragia, "Ndagĩtarĩ, nĩ njiguaga o kũhĩa gĩthũri, njiguaga o kĩndũ gĩothe gĩkĩnjina haha." Ũrahĩa nĩkĩ? Hena kĩndũ ũrĩaga thĩinĩ wa nda yaku ĩkaruta acid nyingĩ mũno, kĩndũ hyperacidity. Hyperacidity nĩ kuga acid nĩ yaingĩha makĩria, ĩgoka ĩkagia haha muscles ici. Haha igũrũ wa Ĩ, kĩanda wa gĩthũri. Kĩanda wa gĩthũri hau andũ maugaga nĩ maracũnwo nĩ ini rĩ, nĩ harĩ ngĩti. Ngĩti ĩyo wĩra wayo rĩ, nĩ kũhingĩra wameria irio kuma mũmero waku rĩ, cigathiĩ thĩinĩ wa gĩtathira, cikaingĩra thĩinĩ, cigacoka ikahinga o ũguo o ũguo. No nĩ hakinya handũ nda yaku ĩkagĩa ngasi nyingĩ, ĩkagiaga muscles icio, yacigia mũno cigatuĩka weak. Wakoraga rĩu haha diaphragm ĩraingĩra thĩinĩ wa haha diaphragm-inĩ, haha mũmero waingĩra thĩinĩ wa nda rĩ, nĩ hagiĩka, muscles cikahingũka. Kĩndũ taga hiatus hernia. Mũndũ ũcio agĩa hiatus hernia akahingũka haha, atĩ kĩndũ kĩ nda nĩ kĩahota kwambata ũũ, na nĩkĩo ũrakora nginya mũndũ nĩakũrĩa kĩndũ agatahĩka, nĩakũrĩa kĩndũ akahĩa, akaigua mwaki ũrauma thĩinĩ wa nda. Ti kuga atĩ mwaki ũrauma thĩinĩ wa nda nĩ hĩndĩ ũrokire, ũkoragwo thĩinĩ wa nda, no wĩ thĩinĩ wa nda rĩ, ndũragia nda tondũ nĩ kũgitĩre wega, no woka ũmero ũkagia haha kĩndũ tũgĩtaga GERD. Ĩĩ, haya, nayo GERD reflux rĩ, nĩcokaga ningĩ ĩgatũma mũndũ atũre ahayaga thaa ciothe, nginya akagĩa tarĩ homa, atĩ hĩndĩ ciothe nginya angĩrĩa kĩndũ kana ona age kũrĩa kĩndũ kana arĩe kĩndũ kĩna cukari agũtinda akĩhaya. Ĩyo nayo ĩthiaga atĩa? Haya, GERD rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩtagwo gastroesophageal reflux disease, atĩ gastro nĩ nda, reflux nĩ gũcoka thutha, na esophagus nĩ mũmero, atĩ he kĩndũ kĩrauma thĩinĩ wa nda yaku gĩtagĩrĩire kuma. Acid ĩyo thĩinĩ wa nda yaku yagũrĩirwo ikara hau ũguo, no tondũ muscles ici nĩ cihingũkĩte, ũndũ kwetagwo hiatus hernia rĩ, cigoka cikambatĩra, cikagia mũmero waku, ũkagĩa inflammation. From there andũ aingĩ nĩ maikaraga maki rĩu mũrenda gũclear throat yake, Thaa nĩaraigua dry, arĩa kĩndũ akaigua ta gĩakoma gĩthũri-inĩ, akaiguaga nginya andũ aingĩ magĩaga tonsil mũno mũno. Andũ aingĩ magĩaga ũhoro wa tonsillitis, atĩ niĩ ndaikara ngai ngai ciakwa nĩ ngĩaga tonsillitis maita kwa maita. Tondũ wa kĩ? Tondũ waikara ũkĩhĩaga rĩ, muscles ici ciakorwo nĩ ciragiĩka mũno, na andũ acio no magĩaga kathĩna getagwo halitosis. Halitosis nĩ kuga atĩ nĩ aranunga kanua, kĩhera kĩrauma, bad breath, tondũ hĩndĩ ĩyo waikara ũkĩhĩaga mũno ĩ, thĩna ũcio nĩ ũkinyaga handũ particles cia irio cigatigaraga area-inĩ ya mũmero waku. Hau nĩho ũkoraga mũndũ akiuga, "Ĩ, niĩ ndiramenya ndagĩtarĩ, no kaĩ niĩ he kanyamũ ndutaga kanungaga ũru, kamũbira getagwo halitosis ball, kanyamũ wakahihinya ũguo ka white, kanungaga ũru mũno tarĩ kĩndũ gĩbuthu, na ũgatũra ũnungaga kanua hingo ciothe ciothe tondũ wa thĩna ũcio." Thĩna ũcio ndũkoragwo thĩinĩ wa kanua. Ũngĩ brush maita 50 mũthenya ndũngĩthira, tondũ thĩna ũcio wĩ haha. Then GERD nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue tana pneumonia. Kwaigua mũndũ aigua, "Ndagĩtarĩ, niĩ thecagĩrwo haha ĩkaumĩra mũgongo ũguo, nĩ njiguaga thondeketwo pneumonia mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩhũra." Na ndiũĩ kana nĩ wanũtia andũ aingĩ thikũ ici maria ũhoro wa kũhũra ngoro. Ikamba manjaga atĩ, "Ndagĩtarĩ, nĩ iguaga gũkũnwo nĩ ngo." Gũkũnwo nĩ ngo. Gũkũnwo nĩ ngo. Ndiamenyaga ũrĩa maiguaga, no thikũ ici tondũ wa gũkorwo na experience ya gũthikagĩrĩria patient aingĩ ũrĩa marauga ĩ, atĩ ngoro yake nĩ aigua palpitations cingĩhĩte mũno. Ikĩhũra na hinya. Ikĩhũra na hinya, tondũ diaphragm nĩ ĩrahatĩkwo mũno nĩ ũhoro ũcio wa gastritis. So ũgaturagwo nĩ mbaru, ũgaturagwo nĩ nyondo ya mwena ũyũ, ũgaturagwo nĩ gĩciri, na ĩgatũma nginya pressure yambatĩre. Na andũ aingĩ ndĩrona ta thaa ici wakora mũtumia aicire pressure, no akwĩraga nĩ ahota kũrirĩte kwa no kaĩ niĩ mathĩna maya njonaga maingĩha mũno hĩndĩ ĩrĩa ndaigua nda yakwa ĩna ngasi nyingĩ rĩ, nĩguo njiguaga nginya pressure yakwa nĩ nĩrambatĩra, ndanji kuona marundurundu kana thiũrũra na kwagaga nginya balance. Wakora mũndũ arakwĩra, "Niĩ ngĩthiĩ na njĩra thiaga ta mũndũ mũrĩu, ndĩhota nginya gũ focus tondũ ndaigua ta ndĩraigua gĩthiũrũra kĩho na kũrĩagwo nĩ mũtwe na kũigua mwena ũyũ wa left." Andũ aingĩ maturagwo nĩ mũtwe mwena wa left, ta mũndũ ũragĩa paralysis kana ta mũndũ ũra paralyze mwena ũyũ, nginya akaigua nginya mwena ũyũ nĩguo ũratura, akaigua mũno mwena ũmwe wa left, tondũ mwena ũcio nĩguo affected mũno. So thĩna ũcio wa gas nĩ ũrakinya handũ ũgatũma bado nginya ũhoro ũcio wa nerves, tondũ ya affect haha ũguo area ĩtagwo cervical area, nĩ kũ affect nerves ũguo nĩ ũrĩigua moko nĩ ũratura, na bado nĩ ũraigua moko maku nginya nĩ magĩa thĩna, ona kũharũkia nguo akora kwĩna thĩna. Nĩ kũrĩ relationship ĩyo yothe ya mũrimũ wa hemorrhoids na indigestion? Actually niĩ no hote kuga atĩrĩrĩ, nĩyo cause indigestion kana gĩtagwo dyspepsia, nĩyo major cause ya mathĩna ma constipation, na constipation nĩyo ĩkosaga hemorrhoids. Ũguo kũmĩrwo nĩ kĩoro kũraumana na gũkorwo digestion yaku nĩ ĩra take long, kana mwĩrĩ waku ndũrahota gwĩka atĩa, gũclear na njĩra njega na ihenya, ĩgatũma kĩoro kĩu kĩũme. Kĩoma, ũgĩthiĩ kũruta kĩoro no nginya ũkihĩre. Gũkihĩra kũu rĩ, nĩguo gũtũma tũmĩkiha tũu tũimbe na ũgĩe anal fissures. Ũguo ũkĩ address ĩrĩa twarigita mathĩna ma hemorrhoids, twambaga gũthondeka digestion nĩgetha ũkorwo na kĩoro gĩaku gĩkiuma na njĩra njega. Kĩoro gĩkiuma wega rĩ, tũmĩkiha tũrĩa tũkũhota gũthondekeka wega mũno na ũkorwo wĩ mũndũ ũgũka wega. Haya, nĩ wakorwo watarĩria ũyũ nĩ kũria ĩkũrũngũrĩrwo nakuo. Nĩyo ĩtagwo acid reflux. Kũrũngũrĩrwo nĩkuo kũhĩa, na nĩ kũrĩ ũtiganu wa acid na gas. Gas nĩ kũimba, kũigua mwĩrĩ waku wothe ũnogete, kũigua mĩnoga ĩtarathira, ĩyo nĩ gas. Nake mũndũ ũcio ũngĩ wa kũrũngũrĩrwo nĩwe wa acid reflux, kana kũrũngũ ĩrĩa ĩrĩa mũndũ augaga atĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, niĩ horagĩria mwaki ũyũ na karia kau." Karia ũhoragĩria nako rĩ, nĩko kau nĩko, ĩyo nĩyo ĩtagwo kũrũngũrĩrwo kana nĩyo ĩtagwo acid reflux. He mũndũ anjĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ, please tacokera hau ha ũhoro ũcio wa white smelly balls, na tũnyamũ tũu wanjĩra tũkũmbũrũ tũranunga ũru mũno. Ũyũ etagwo werũ. Werũ twĩtagwo halitosis ball. Halitosis ball ciũkanaga na andũ arĩa magĩaga GERD na arĩa magĩaga inflammation ya esophagus, na nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ bado wĩtagwo esophageal candidiasis. Nĩ kũgĩa candidiasis kana nĩ kũgĩa mũthemba wa fungal infection thĩinĩ wa mũmero waku, na nĩ ĩkosaga tũthĩna tũkaigua irritation hingo ciothe, kũigua mũmero waku ũtũraga na irritation. Ũgathiĩ wĩka OGD, ũkerwo hĩ wona na inflammation, kana OGD nĩ kĩrĩa nĩ gĩthimi kana endoscopy gĩa kũrora thĩinĩ wa nda yaku, ũkarora ũkoneka no ũndũ ũcio wa inflammation ya mũmero waku. Ũguo mathĩna ma nda general, reke njuge nĩ maragia andũ aitũ mũno na njĩra nene, na nĩ maragia andũ aingĩ Atĩ nginya intolerance ya irio na ngano njĩre andũ aitũ korwo nĩ ũrĩ gathĩna ka nda amba weherie cereal iria cina gluten na kĩrĩa na ĩrĩa tongoretie mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ wheat. Ngano. Ngano. Atĩ warĩa ngano ĩgakũgia, warĩa ngano ũkanoga, warĩa gĩtheri ũgatinda wandĩtwo nĩ nda. Kwĩ andũ maranjĩra thikũ ici atĩ ndagĩtarĩ njiguaga nginya tarĩ gũtheca thecwo. Andũ aingĩ andũ tene maugaga nĩ kwandwo, andũ maugaga nĩ kahaco. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agweta kahaco rĩ, kahaco nĩ gũturwo nĩ nda. Ndũĩ andũ maugaga haha kahaco, kahaco hau nĩho, hau nĩho gĩtathira kĩrĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa kahaco ĩ, nĩ nda ĩrakũrĩa, nĩyo ĩtagwo stomach kana gĩtathira. Thank you mũno. Nĩ njũĩ andũ nĩ marendia nginya namba yaku na kwenda kwa na atĩ namba yaku nĩ koragwo ĩ busy anga mũno. Ĩ, namba yakwa nĩ ĩkoragwo ĩ busy, na hau nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, message nĩ njega ona location yakwa harĩa Kayole Macimba. Mũndũ akinya nĩ kuona Better Health Gĩthũrai 45 igũrũ wa Kasmart Thika, ngoragwo frame tree hakuhĩ na Rwambogo. So mũndũ amenyete harĩa ndĩ. Ũngĩkorwo namba yakwa ĩ busy, nĩ wega ũikare ũkĩgeragia. Ndĩ na WhatsApp, nĩ wega ũrie kĩũria gĩaku na ona nĩ ngũmahe alternative number nĩgetha ũngĩkorwo ĩno ĩ busy no ũhũre ĩno ĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 10 10 10, 0718 10 10 10. Ĩrĩa ũngĩnyita direct na ihenya nĩ 0721 20 40 33, 0721 20 40 33. 33, eh? 0721 20 40 33. Asante. Kamau, wĩna kĩũria kwĩ mũndũ gwĩtwo Ngecu? Ngecu wa Mbui rĩ, wa Mandacũ rĩ, wageithĩka. Nĩ thayũ. Ndingĩaga kĩũria kũrĩ we Njoroge. Ĩ, ngũria rĩ, nĩ wega mũndũ ona ategũturwo nĩ handũ erehe thibitarĩ gũthimwo? Ya mathĩna ma H pylori, kĩu nĩ kĩũria kĩega biũ. Maingĩ mamenyeka wakora mũthuri, mũtumia, ciana, nginya mũirĩtu wa wĩra, othe mena gathĩna. No tondũ no mũtumia ũraturwo rĩ, no ũkaga thibitarĩ. Tũngĩthima tuone na H pylori rĩ, tucoke ndĩmwĩre toka na mũthuri waku nyone ũkoragwo nake nayo, tondũ H pylori nĩ kũgwatania through mata. Haya, ciana ici nĩ mũgũcia na kana gakwa gatarĩ wa mbui wakwendete kũrĩa na gĩcigo gĩakwa, nĩ akũrĩa gĩcigo gĩakwa rĩ, na ndĩ na H pylori kana nake nayo, ũguo nĩ akũngwatia. Kĩrĩa kĩna bata mũno gũthondekwo H pylori nĩ rĩrĩ, nĩgetha ndũgatũre complainaga ndwahonire rĩ. Korwo nĩ wathimĩtwo ĩtanacũnũra nda yaku rĩ, nĩ ũngĩahonire H pylori ĩtacinĩte nda kana ĩtonũrĩte. Ũguo ũhoro wa gastritis, ulcers, indigestion, constipation, kũrĩo nĩ nda, kũimba rĩ, macio ndũngĩkamakora. Nĩguo ũguo itegũturwo nĩ handũ ndĩrehe Kayole. Wakinya ũndore. Macimba ũngore hona kuo ndĩrathiĩ, ũke twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo H pylori thĩinĩ wa kĩoro. Na njĩre andũ atĩrĩ, gũthimwo H pylori thĩinĩ wa kĩoro ĩ nĩ wega mũno gũkĩra gũthima thĩinĩ wa thakame, tondũ ũtiganu nĩ ũyũ: wathimwo thĩinĩ wa thakame ĩ, ĩratwĩra wĩna thigari cia H pylori kana wĩna antibodies ciũkĩte kũrora. No wathima kĩoro ĩ, wonaga antigen kana wonaga H pylori cio cienyewe. Wanyita? Nĩ ta gũkũ mũmakio mwamakio rĩ, thigari cia kũgitĩra ciũke, no ti kuga kwĩna itoi. No wathima kĩoro ũthima wonaga itoi icio cienyewe. Wanyita ũguo? Presence ya borithi ĩ ti kuga kwĩna tharĩkĩra, no presence ya cartridge na ndũ cia mĩcinga na kĩ nĩ kũmenya ĩ haha nĩho ũgũcoka wone rĩu gĩtoi kĩo kĩenyewe rĩ, kũmenya nĩ maciuma kuo. Wĩna matharaita ma mbara. Ti kawaida ya mũthuri gũturwo nĩ nda, ĩtiguo ithuĩ tũngĩkarĩo nĩ nda nĩtũikaraga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa nda yaguthũkĩra mũthuri, ũngĩmũtara atĩa? Wa mbere nĩ opposite, athuri nĩo population yao nene makoragwo na thĩna wa nda. Nĩ kũignore maignoraga mũno. Nĩ unpopular mũno ũkore mũthuri agĩthiĩ thibitarĩ, tondũ we wakunywo nĩ nda thaa ici ũnyuaga tũmaĩ, ũngĩ anyuaga karia, ũngĩ augaga nĩ gacohi aranyuĩte ira kana gatheri ararĩte. No mũtumia aturwo nĩ nda athiaga thibitarĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga tuone tarĩ atumia makoragwo marĩ arũaru makĩria rĩ, nĩ tondũ nĩo mathiaga thibitarĩ makĩria. No rĩu haha ĩ hena kĩndũ gĩtagwo inoro na ndio rĩgĩũka. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Ndĩkĩra mũthuri teka ũguo, wakunywo nĩ nda rĩ, ta guthũka wone ndagĩtarĩ, tondũ athuri andũ arĩa magĩa cancer cia nda nyingĩ, no menye mathĩna maya ma nda kuma H pylori, gastritis, chronic gastritis, ulcers, ĩrĩ kũrigĩrĩria gwa cancer cia nda. Na nĩkĩo wakora cancer cingĩhĩte mũno, tondũ andũ manyuire antibiotics, makanyua ndawa ciĩtagwo antacid mũno, makaga kũrigita gĩtathira. Na nĩkĩo twĩkaga atĩa? Tũrigitaga H pylori, tũrĩa megwenda kũnjũĩ kana nĩ cihonagwo, ulcers nĩ cihonaga, gastritis nĩ cihonaga ũngĩthigitwo na njĩra njega, ũcoke nda yaku ũtigĩrĩre nĩ yacokereria mucosa membrane kana kĩmira kĩrĩa kĩgitagĩra ndũkahĩe nĩ acid, na mũndũ ũcio agatũra mũtũrĩre mwega akarĩaga kĩndũ gĩothe. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũcagũra irio. Wacagũra irio nĩkĩ? Wagwo nĩ kũrĩa irio ciothe cingĩrĩka. Ũngĩanjia gũcagũra irio, ĩyo nĩ aramu. Wĩna thĩna. Thank you mũno. Ngwĩciria tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, cokera namba ĩngĩ wa njĩra mũndũ gwĩtwo Ngecu nĩgetha tũrĩkie. Namba yakwa ya thimũ alternative, Kamera ĩno nĩ ĩno. Ya mbere 0718 10 10 10, ĩyo ĩngĩ nĩ 0721 20 40. 33 0721 20 40 33. Ndathi kũndũ gwĩtagwo Kayore harĩa Macimba. Asante. Nĩgetha ndinde na andũ acio na hwaĩ-inĩ githĩ ndũkĩrĩ na gĩathĩ na athuri handũ tũgũciraga. Ĩ, na rĩrũ nĩ mũcembe nĩ magoka othe, nĩ mweri 11 wa 11. Mweri 11 11 tiguo ngĩe na ngurario. Ĩ. Ĩ, nĩ ũhiki mũnene. Kũndũ gwĩtagwo Ndemi. Nĩkũ Ndemi? Ndemi kwa Waithaka wa Njoroge rĩ, tiguo rĩu ndakĩ andũ acio mandahire wega, arabu nĩ ndiakiumire haraihu tondũ no wondi yakwa ya Wanjohi. Ndaikũrũkio hanini, ndaugire ndikwenda gũthiĩ kũraihu ĩ, thiĩ kũndũ ndĩramenya andũ mĩtugo yao ũrĩa maikaraga. Thengiũ mũno, asante. Koguo famĩlĩ ya Waithaka nĩ yakũheire mũndũ, no nginya ũgĩcokie Kwĩna mũndũ moko. waguraririo njigana ũguo ndũmenye nĩ kũmenya nĩ njiganĩire. Asante. Ũcio tuma nake etagwo mũndũ ũgwĩtwo Ngeco wa Wambui, tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya nda, na ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciũria iria watũma haha. Tũtingĩcoka gũcokia ciothe, no nĩ tũhea basis ya topic iria igũcoka ciũke thutha-inĩ, tũkamenya nĩ gathĩna kau karagia andũ aingĩ. Hau no tũgũtiria tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau aige ũhoro, niĩ ndĩharĩrie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Rĩu nguga atĩa, tita gũkũ Kumagwo. Kana nĩguo tita gũkũ? Gũkũ ndũngiuma. Gũkũ Nĩ rũĩ. ndũngiuma. Ũngĩreka ũkiuma ũguo nĩ warita. Ĩ, Nĩ na kĩndũ rũĩ. tũthũire. No mehemehe. Thengiũ, asante sana.